Ũkinyanĩria wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩkuo gavana wa Laikipia Joshua Irũngũ erekeirie maitho make na njĩra nene, akĩũria anyiti itemi na aigithia mĩena ĩtiganĩte kũnyitanĩra na thirikari yake gũkinyanĩria motungata macio. Mwena-inĩ wa health, andũ a Laikipia no nyende kuga health nĩyo agenda itũ ya mbere, our top priority nĩ health, na nĩkĩo twĩkĩrĩte budget ya health mwaka ũyũ wa supplementary nĩ twĩkĩrĩte 1 billion, 1 billion ya gũthiĩ mwena-inĩ wa health, na no ngomĩtĩte my 30% of the governance time ĩkomĩtĩtwo gũthiĩ mwena-inĩ wa health, na nĩkĩo maũndũ maingĩ mahinda marĩa maingĩ muonaga ndĩ thibitarĩ-inĩ. Nĩ agathĩrĩirie aruti a wĩra kuma kambuni ya mahũa ya Mwazi Flower Farm kuma Rumuruti nĩ wĩrutĩri wao wa gwaka wondi njerũ ya arũme thibitarĩ-inĩ wa Rumuruti. Twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tukĩhingũra ward ya men ya arũme na sponsored na andũ metagwo Mwazi Farm, Flower Farm ĩrĩa ĩkoretwo o haha hakuhĩ na Rumuruti, na nĩ kũhĩtũkĩra gĩkundi kĩa the workers arĩa mandĩkĩtwo kũu makorwo marĩ na kĩndũ gĩtagwo Mwazi Self Help Group masponsetwo nĩ the farm itself. Neno nĩ ngeci ĩmwe njega mũno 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 harĩa tuonete corporate institutions ike give back to the community, na kuo nĩ tũkwenda ku encourage nginya angĩ arĩa matakinyĩte gwĩka maũndũ ta macio moka mateithĩrĩrie. We talk more about what projects we can do for the social welfare side. When it comes to social welfare, we talk about schools, we talk about hospitals, we talk about any community project which benefit the whole people. Rumuruti inajulikana kwamba ni level 4 hospital, lakini ukweli wa mambo ni kwamba tulikuwa na msongamano kubwa sana ya mambo na inpatient ama wale wagonjwa wa kulazwa. Tulikuwa tunashare only one facility, both male, female na hata pediatric. Lakini kwa sababu ya wafadhili wetu ambao ni Mwanzi Flower Farms, wanaitwa Shalima Flowers, wameweza kujitokeza peupe na wametuteweza kututengenezea wadi ya wanaume. Orĩtie anyiti itemi angĩ na aigithia kũhĩmbĩria rĩtana rĩa kũnyitanĩra na thirikari nĩguo kũgacĩrithia motungata ta maya. Oho augĩte kũrĩ na mũbango wa gũthathaũra arwaru thibitarĩ-inĩ ũcio nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa arwaru. Wendi witũ nĩ atĩ tũtikenda kuona rĩngĩ andũ a Laikipia, andũ a Kenya magĩthiĩ nja ya bũrũri wa Kenya gũthiĩ gũcaria treatment na nja. Kĩrĩa tũrenda gwĩka na nokĩo tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ndagĩtarĩ arĩa kũrĩa andũ aitũ mathiaga mathibitarĩ macio mathiaga na kũu nja, handũ andũ aitũ magathiaga thibitarĩ na kũu nja tũkagĩra mandagĩtarĩ macio magoka magathondekera andũ aitũ, particularly for the non-communicable disease. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.